Lege, acha, diga kugoli kitodi kukwedete. Na nete Star Times. Star Times nera korobo yawe na familia yaku ado de mego koroma gi karama changam kete no lero changam kana Star Times. Todo hena channels nyige siamodo de wa family kanene ginya kanene. Siana neiraro boyo dino akidi channels hena totuni tuava tamuno na tuenga tuago shajamora siana dino wa Jim Cham. Tunami na totuni to maodo ma gokendia siana ona go hesiana maodo mago tomasie sirie na sidomi roka odo wewe de temadhako haha dhuli gene homa korago wewe de football kuina sports ya maodo maya mo then imwe ginyani ya Korea Live Sports ta ESPN Sports Arena hena Sports Focus na to movira wa magoro wrestling basketball maodo masiomo then atumia na igimere tamaudo ma telenovela na onemaro boetio todo kuina channels na timu na tigiro na tida to sia maodo tamaya hena channel etago sid novela hii ino ile haga maodo ma isidago eta telenovelas na maodo ma gima igi weda nyebo weda madhene mama na meto ma blockbuster hena Z cinema weda documentaries weda maodo megi lifestyle gora decoder ya kuitago Star Times DTT decoder ukome gora shiriki grimwe na magana matata to ma 99 Oshoke heo mweri mogi mafree edhine wa classic bouquet. Giokanogo gutaleria olia family yaku iraro boyo no olia mwago otararuga mahidira wewe na decoder ya Star Times. Neza izatso na dagika 19 matha ukimenyithio ni Kiambu County Government kurigana na gatiba thirikari ya Kiambu County itongoretwo ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia muingi na nyiti itemi marehe maoni mao megie the upcoming Thika Industrial Smart City kana tareki nya mweri wa mugwanja ni kuria Blue Post Hotel Business Community Representatives Kiambu County Government Departments Universities na Learning Centers marehe maoni mao mishamanio ni kwambĩrĩria thaa 1 rũcinĩ. Haya, nitwashokereria na Kenyabe gona na messages ya dona maratwira tikioria mena kio ni dona maroiga tu hema mitambo ine githua koine we koria kama sheria santa mundu itago mwirone wa koria kwa balia igichathi weiri ya we koria fuani shege jesiwe Silver Miss Garage Engineer Tash otogethanerie koria Montana Resort na ogeithia timu itu yothe ya Naivasha Shirwa Naivasha Mondo wa Ebeneza Mustafa wa Garariga Remuru ne kule ado ige muno makorogo matuthikireiria njuki kanyige a Edini Roko ado acio the mageithi kehena ado ige mahagitorika message no yo igate mimi nili post happy birthday to my husband kwa Facebook akani block Like where we have oya dire Facebook akereka happy birthday my husband gwedete muno hi dikira dekire akigutho broko ai bona gatonye nishaterere ucio ku status yo doe kaine ni ahikanetie Nego tokuga atere he andu mathia FB me another face yes na ikoragwo fishing riu no muhaka ukamenya purpose ya why you are there he andu mathia ku display na juge kihiko gitingia kiro Facebook sure gitingia kiro Facebook kihiko ni giakagirwo na moyo ugiakira mucio na ku riu bara murici twara kundu ku gwitagwo Facebook na kuyanika tondu ni marora makono ria gwathi na mbere sure haya tucokererie ciuria mutumia wakwa aturaga ageragia kunyonia de failure maundu mothe ageragia o kunyonia utingiaru wakwa kuhuhura fiu na ciugo ihana kahiu gutema ginyanga kinya handu rimwe ngaigua ngite confidence ngahana ta ndagurire guoya na hakuhio na ndimene ni ndimwirite ngamuthaitha no ndaiguaga ta heka undu keho ndirageragia na gatinathie wega wiki ino akoiga atiriri nie no ndiramenya gutiri undu ngihota atiriri pastors mundu wa gukuhuhura na mundu wa gukuraga ngorori na gugutinia meriri mungitwara na atia yes heragwo amwe ndamenya utiri undu ngihota kuguo guo juga atiriri mutumia obiro ni Ngai emuteithia
na nĩ gũgũteithia kuongerera mĩrukĩ na gũkuongerera pressure nĩguo no menya he pressure ya ĩkorwo mũna na mĩrukĩ ya gũgũsupport nita magũrũ ma ngari nĩkerega kũhuhũrwo rĩu nona rĩu nĩ kũhura ahura mũthuri nake amenya atĩrĩ mũtumia ũcio mũtumia wothe ũhuraga mũthuri wake kĩrĩa support ya kana kũmũhuhũra amenya atĩrĩ onake no kwĩhura ehuhũra tondũ ngari-inĩ ĩyo mũthuri magũrũ ma mbere mũtumia ma thutha ma mbere mahuhũrwo rĩ ona ma thutha megũthiĩ na speed ĩyo matingĩtengera mahĩtũke ma mbere koguo ũrĩ mũtumia ũtarĩ na wisdom tondũ Ngai ahete mũtumia hinya wa gũsupport mũthuri kiugo kĩa mũtumia no gĩikie mũthuri mbere mũno kana ũkĩmũcokie thutha mũno na ngoma ekaga atĩrĩrĩ nĩ amenyire atumia nĩ maheirwo teithio koguo he amwe aceragĩra na akaria nao magateithia thuri yao gũikũrũka handũ ha kwambata because they are helpers no menya mũtumia no mũhaka ateithanie na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ mũtumia handũ hothe no mũhaka arĩteithia mũndũ either ateithie boss yake either ateithie mwana either ateithie handũ harĩa arĩ mateithia na wega na mwena ũrĩa ũngĩ mahũthĩrwo nĩ ngoma rĩ mateithagia kũhuhũra na gũthũkia na kwananga koguo mũthuri ũyũ na handũ ena challenge na tũtingiuga mũtigane nĩ ũndũ wa ũguo rĩu we nĩ harĩa heragwo atĩrĩrĩ wĩna mũteithia ũngĩ wĩtagwo roho mũtheru roho mũtheru nĩ mũteithia rĩu nĩ harĩa ũkũhinga matũ ũhiane ta andũ arĩa mathakaga mũbira kũrĩa kĩwanja mangĩthikĩrĩria andũ arĩa manĩra kũu useless rĩ matingĩthaka mũbira wĩhũ okorwo nĩ pat your back na wĩĩtĩkie believe yourself ndũgetĩkĩre kũhuhũrwo rĩu ũkinya handũ menya atĩrĩ support ya mũtumia waku ndĩgoka na tondũ nĩ akũhurĩte maita maingĩ rĩ rĩu nĩ block your ears no mwĩre na kanua gaku from today your words will mean nothing to me ana mũndũ na wakaga rũthingo ũrĩa wegagwo atĩ ona mboci ingĩthũa naguo rĩ no kũgwa rũngĩgwa nake rĩu nona decide nĩ ekwĩihũria mwana gatonya mũtũrĩre ũyũ tũtũragio nĩ kwĩihũria reke ngwĩre ũma maũndũ ma kũhuhũra mũndũ nĩ maingĩ gũkĩra ma gũgwaka na tondũ rĩu thĩna wa ũyũ nĩ atĩ ũragĩrwo kũmuongera nĩ ũramũgũitha gũithia rĩ rĩu nĩ atige kũmũra maũndũ make nĩ akirage na moki magwaka makagwe wiki na no rĩu ningĩ atumia macoka kuga ona gũtirĩ ũndũ anjĩraga nĩ tondũ akũra ndũramũteithia nake ũngĩ onake ũrĩa ũtahikanĩtie thome na ĩno amenye atĩrĩrĩ he rũvaru ũtarĩ rwaku na no rũrĩ gũthecaga nĩrona mũciĩ ũcio communication nĩ ĩno tondũ rĩu ndingĩkwĩra ũndũ ndingĩdiscuss ũndũ nawe cannot trust you na project ciakwa thiri ciakwa tondũ ndingĩkwĩra guoya wakwa mũndũ ũrĩa mwena akwa gũkũmwĩra your aspirations maũndũ marĩa ũrabanga your fears na njĩra nguhĩ angĩkorwo we ndakwĩra no kũũthinĩkania ũgũthinĩkania gũtirĩ ũndũ ingĩkwĩra nĩ kuga communication nĩ yathira ona gũtirĩ megũsurvive atĩa gũtarĩ rĩu mbona gatonye rĩ mũthuri ũngĩciria nageretie hake na kĩo kĩa Ngai njuga gũtirĩ hĩndĩ gĩkahĩtia kĩo mũtumia kĩrimũ amomoraga na moko make na ũũ nĩ kũmomora ĩno nĩyo level ĩkinya ũkona mũthuri nĩ agĩire athuri angĩ arĩa moĩ maũndũ make gũkĩra mũtumia tondũ tũtikuga matigane mũtumia ũyũ gũkanahingũka maitho na ingĩhoya mũno ona korwo no ethe mũtiri ũngĩarire na mũtumia ũyũ nĩguo arũngwo tondũ ti mũũgĩ nĩ no wega kwaria ũrĩa gũikaire mũtumia ũyũ ti mũũgĩ no angĩgĩa na mũtiri rĩ mũthuri ũyũ tiga kũmũrekia ũguo etha tata wao etha mũndũ hihi kanitha-inĩ Mothers Guild kana kũrĩa kũngĩ agĩthiaga amwĩreria na mũtumia wakwa na ndũkamũre nĩ ndagũtũma nĩguo rĩrĩ mũgĩe na kamũcemanio atumia ta atano ũmere atĩrĩ nĩ wega kũheaga athuri motivation koguo ingiuga nĩ ethe ũrĩa angĩhota kũmwaka mũtumia angĩkorwo hihi nĩ kichwa ngumu rĩ ndũkamũte mũige ũguo teng'eria mũtũrĩre waku na kĩateng'erie wake nĩguo tondũ nĩ mũndũ kũhũra ti mwega ndathoma handũ hangĩ ngona atumia arĩa magathagĩria athuri mahotaga gũthiĩ mbere tondũ gũtirĩ kĩndũ mũthuri atambũrĩte ta gũthiĩ mũciĩ akahũrĩrwo karũhĩ nĩ mũtumia wake mũndũ ũcio no agerie kaũndũ gothe nĩgetha athiĩ ahũrĩrwo rũhĩ nerwo we nĩ wageria rĩu hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na expectation ĩyo to mwaka ona agerie mũno
hata gũtuĩka tu average. In fact, aingĩ matuĩka average. Tondũ you see men tũmbĩtwo twĩna kĩndũ gĩtagwo competition. Na tũkompitaga nĩguo number one to prove kaũndũ. Tũhotane na ũigue harĩa nĩ ũrahotanire. Nĩkĩo igua mũthuri agĩcoka mũciĩ akaiganĩra kaburoti akaigĩra title deed nake mũtumia agakira ũguo. Akira dana appreciate the effort irarutirwo nĩ mũthuri ũcio ikamuna moko ukona nĩ arimwo nĩ gũthiĩ gwĩka maũndũ mangĩ. Sure. Haya, tũgĩthiĩ na mbere na ciũria. Nĩ ndaiguire kiumia kĩhĩtũku ũhoro ũrĩa mwarĩtie wa mũtumia ũrĩa mũrwaru wathiaga kũrorwo nĩ mũthuri ũtarĩ wake. And I agree akoiga ũguo. Now niĩ ndĩ na gathĩna ta gaka no gakwa nĩ tofauti hanini. Niĩ ngoragwo ndĩ mũini bandi-inĩ, ndĩ vocalist na songwriter na songwriter twĩna mũirĩtu ũngĩ. Ũguo tũgĩkĩandĩka nyĩmbo no nginya to spend time hamwe. Tũgĩtũka rĩmwe rĩ nĩ tũkĩhũthagĩra instrument ta guitar na keyboard. Mbere nĩ tuokaga gwakwa. And now there is a baby. Hena kana. Ũguo mũtumia nĩ aregire. Mũirĩtu ũyũ rĩ tene nĩ twakĩrĩ ndũgũ ĩ no ndĩathire handũ. So we are just friends. Mũtumia akoiga atĩrĩrĩ ndige biũ gũthiĩ gwake session ici cia practice na gũtunga. Na gwakwa rĩ ndarenda nĩ ũndũ wa mwana. Andũ arĩa moĩ music nĩ moĩ it's impossible kũrutĩra wĩra ũyũ public space na ningĩ mũtingĩgĩthiĩ Uhuru Park o na mũkawa-inĩ mũtingĩhota kũruta wĩra ũyũ. Haha naho atĩa pastors? Ngwĩkwo na studio. Bwana Gatonye ikomboragwo anawa. Gũtireke ngwĩre namba ĩmwe rĩ. Araiga nĩ gũ-compose. I know. Namba ĩmwe Bwana Gatonye rĩ. O nĩ mũndũ marĩ ndũgũ no ndĩathire kũndũ nĩguo. Marĩ ndũgũ githĩ tiguo iga. No ndũgũ ndĩathire kũndũ ko ndamũhikirie. Kuga atĩrĩrĩ. He gathandĩ nini tu. Kangĩhutio gakanie mwaki. Na nyĩmbo he ũrĩa cihoreragia ngoro. Na nĩcio cibaratunga. Twĩ hamwe. Na no korwo nĩ cia wendo-inĩ. Gũtũtua nĩ nyĩmbo irĩkũ. Hihi ũrĩa cigũthi cikĩhoregia ngoro maigue mahorera kũrĩa matihanĩtie. Ngaiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo na studios kũndũ kũingĩ everywhere. Andũ makomboraga ta ithaa rĩmwe na citirĩ goro Bwana Gatonye. Mũndũ nĩ aruta homework yake mũciĩ, ũrĩa ũngĩ homework yake, no mathi magathiĩ studio kona instrument, kona space conducive, ukona nĩ studio no kũrĩha 1,500 an hour, 2,000 an hour. Nĩ kaba tũgaicango mũndũ 750 tũkaiga rĩmwe wiki rĩ tũtũngane kũ tũtũngane studio ndagathũkie mũciĩ tondũ no Bwana Gatonye rĩu we kwanja rĩ ũngĩ mũtumia aku agathi kũina kwa mũini ũmwe fulani rĩ na rĩu kwĩ hĩndĩ marĩ ndũgũ matũga kuma compose love songs rĩ no wĩtĩkĩre ho nĩ haritũ no creative process yothe ta kwandĩka hihi andũ arĩa mandĩkaga ta arĩa makĩandĩka mathako na novel nĩgetha ũkorwo wĩna kaũndũ wandĩkĩte ga ithaa rĩmwe ũkoragwo wĩkĩte mathaa ta 50 tondũ nĩ ũkandĩka ũkandu angĩkorwo studio rwĩmbo rũmwe gũtunga no ona ti practice nĩ gũ-compose na no mũinũke mũcompose-ĩte ona gĩbungo gĩtathirĩte to mũngĩkaingĩrania kodi icio nĩ kuga tũramera macerie 100,000 o mweri tondũ angĩkorwo nĩ 1,500 rĩ seriously ngaĩtĩkĩra Bwana Gatonye ko magĩthiaga gũikara kuorĩa mathaa 50 niĩ ngũrora njuge atĩrĩrĩ rwĩmbo rũngĩkaingĩra rwĩmbo by the way tũikaga long ta rĩu awacanĩ nĩ marĩ band na wĩigua rĩmwe mathaa marĩa marahũthĩra rĩ nĩ maingĩ mũno makĩgeria gũ-create na ti kũina mainaga for them nĩ gũ-create beats icio ũkaigua nĩ mareheria magacokia rũrũ ngakiuga atĩrĩrĩ niĩ nguga mũtumia ũrĩa rĩ ndarĩ na ũũgĩ tondũ mũtumia ũrĩa nĩ wongĩetĩkĩririe andũ aya magaikaraga gũkũ makompo kĩra kabebi ona kabebi keho nĩguga atĩrĩrĩ it is a better evil than nĩ kuga atĩrĩrĩ mwana othiĩ na kũrĩa tondũ ndaimagine atĩrĩ no korwo nĩ gwĩyaka mareyaka ũũ nĩguo wĩra wao for example no menya this is their employment na mũtumia tũtigua atĩ agĩteta akiuga kũina bandi nĩ ũru but wĩra ũyũ nĩguo mandĩkĩte rĩu rĩ ona mangĩthiĩ macarie tuge ona okorwo nĩ studio rĩ make yao rĩ bado marĩkoragwo marĩ o erĩ rĩu haha ngona atĩrĩrĩ either mũthuri arerwo atĩrĩrĩ tiga na bandi ĩno no tigarege kũina
no tie gwithukuma. That's what is being told. So the only other place is na kuria. Riu hau niho ritu uroka tondu ahetwo option, that is the only option ahetwo ni ya guthie kuria na ti kwenda guthie no tondu ni ngatirwo kwina mwana ngaiga atiriri nie konde mutumia ri ni kuingatwo niona ona kava de mutumia ona kava de monage me haha ngama monitai mwana atinde agikuria utuku na muthenya kana makombore aiko mekuriha 15 ri tugeta maita matatu ri none waiganitio ke 100 maisharie nyumba nene muthuri kuri ikaraga macarie nyumba nene magienaga studio kwa muthuri riu hayuka practice guku others ha ni challenge tutiwe uria mahana financial no reke njuge atiriri bona gatonye iyo no idea njega no ngeciria atiriri ni tukumuto studio tukoto tunini ni undu ni tunyamu tugikitwo kinya insulation inegene ruta imagine riri muhikio ni ingira maikara ithe igima mutumia ru atwaraga chai kana gato reke njuge atiriri he handu akinyona kwaini mainaga mageri ngiona bands nyingi iria waiguaga cia tene kwa andu icio koja cia murimo no kona gunuma ona meri ni ukuona maiga dynamics ni ciatumire mamone kuina hamwe na ni gospel na ni sisters guathi akaina gwake oya akaina gwake na Ngai agaturathima igiuga atira no ni meketa meri oya compose agero wake na kio gwake simple mata kolemu no menya muthuri atirate muthuri ndanatura ati ni ex no pasa juge sura mahitia mago ndigatire ni kwa ndawa ngona complications cia mutumia nio kago practice ra guku na guku ni kuo mangikihota either mutumia akiuga atiriri no kwa mutumia he undu atarauga I'm afraid of that uria no menya ndanatura ari ex aiga ni ageretie no hatiokire no kuigwa muthuri akiuga there's nothing ire akiandika haho mutumia ndage na thina that means exactly that hatire no ndu nie igiko guo either tugicaria handu professional studio tuthondeke tuinage rwimbo tondu ni no gwakana tondu muthuri ni igie wega muno hatire undu he maundu hatari undu ngorie kiuria taru ngeigua for example nie hena mundu toga no nie ndekiraita hena mundu tugandika nake poems kana mavuku kana drama ukani murugagire cai hau mucii nene pasa Julius space yake na dago thubu hau kimuroraga uguo ikawaiha kona no maraita muto kirikanire atiriri kana hinde na this is reda kwandiketwe ka research amwe detox menyaka kwandikane ati ona atiri negene ringi no ihu riu acha no ne tugaria muno na hii composition yo yoke mundu ne dahi music background just plain instrumental kana tu gospel akuga ni agathoma agacoka aigwe ithu ni twakombora karumu ithueri no agutuka realistic ati na mwanake hihi wa nyendaga no tutiagithire kuraihu tuthia tukehingira kurete ni gu compose ivuku ati ivuku ni bestseller bwana gatonyele mitari wage ndugithiage kuu ugatiga mwana mucii ugathie kuo waikara kuu no riri actually hari ni sacrifice iri ku tondu ha ni sacrifice miena eri ni sacrifice iri ku itari na magerio maingi he mutumia uyu ni mwana gukira there is no less evil kama mwana agokira wako isi ona hata guthii amenyere rwimbo wigwe kwaje hindi ya batari na practice niguo atakomaga arenda ngita atioke muini akijigwa nginya kana kenda ati agikoma muone athikagia nyimbo mwana ucio ona akienda gukoma huragirwo rwimbo ahuragirwo rwimbo tondu meiguaga no ciana cigua cika ni cigua ona imenya thauti ya ithe tondu ni meigua uria waragia hakuhi riu ikiuga atiri bwana gatonye there is no less evil tondu ona iramaga kana mwega however he sacrifice tukiweke mwana be agikinye mwaka kwaga oguo ri ni ndirona undu munene wa mundu kuina rwimbo rwake ni athie tide compose gwake mathaa 50 ni athi gwake composition ndi ajagia na guitar ajagia na rwimbo instrumentals icoka after bwana gatonye andu aria real musicians matugaga na guitar Onake tugena gito ageka backup noko umwe wao niwe muini no yo gene gito ne backup
Uno maya ndũngĩthiĩ rĩu we ũtuĩke atĩ rĩu we watuĩka one man solo wakũroraga ndũgũ kaina na ngitoguo ndũinaga na kanua rĩu tondũ atĩ nĩ weka atĩ nake mũtumia nĩ egetere kũhũta no menya actually jike kitathi na ndukananjitie kindu mwena mwana ndiothe mũthuri mũine nake but eta gũkĩa he kĩndũ gĩtagwo duet na kegwire mũthuri ũyũ aitwĩra wega mũno no menya he has said his heart nothing is here gũtirĩ koguo angĩkorwo nĩ wĩra tarĩu for example rĩ ũngĩkorwo rĩu yaregire gũkũreo yaregire nĩ atwĩra wega ũngĩigua mũthuri akiuga hatirĩ ũndũ tarĩu he mũini wĩ ngumo mũno wĩtagwo Mariah Carey wa America nyĩmbo iria ciothe imũtuĩte kĩrĩa atuĩkĩte nĩ nyĩmbo ciothe marĩ na collaboration na mũndũ wĩtagwo Afanasieff mũndũrũme now you can imagine tũrera Mariah Carey don't be kĩrĩa wendaga gũkanatuĩka just because mwena mũndũ ũyũ ũngĩ nĩ mathiĩ handũ nja magaikara hau nĩ makombore nyũmba ina compound magaikara rungu rwa mũtĩ makaina no compound rungu rwa mũtĩ inspiration ya rungu gite kũruta power ko inspiration ya karungu kana we mũthuri kĩrĩa ũgwĩka rĩ ĩtĩkia Ngai akũhe nyũmba nene ũgĩe na extra room mũrĩhotaga gwĩkĩra practice ici na mumekire soundproof iko complicated andũ hagũthiaga kwa mũirĩtu tondũ imagination na imagine mũtumia wakwa gĩciria maũndũ we na kĩhoto gĩa gwĩciria nĩ kuona mangĩetha kireti cia matumbĩ ici cia katoni meke rũthingo that's enough soundproofing nĩ metha karumu civandĩke rũthingo-inĩ that's enough soundproofing mahũre ngita cia volume ya mũico ĩkorwo win-win Go ne win-win. Ona makoko mutumia kamarugagia rangi nake mũiretu mũthuri amũrĩa atirĩrĩ mutumia kwa na gĩtĩo ndakanone ta mzoea muno no anyitikage mazoea na still na mutumia I hope agetiriti muini ũyũ ũngĩ na gĩtĩo tondũ kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga andũ marege gũthiĩ kwene rĩ tarũ nĩ ũngĩgĩthiĩ kwene ũkĩrorwo manyina thikũ ya mbere rĩ wone mutumia nĩ arakuonia gũkũ thiĩ biũ na ndirakwenda ndũĩ kaũndũ ũngĩkwo wone rĩu no ngwĩciria mutumia nĩ mwega tiga kũmũigĩrĩra mutumia nĩ mwega tondũ tũtinerwo nĩ mũru no ingiuga nĩ sustain ngoro njega na go sustain ngoro njega mangĩgĩa na karumu ũguo Pastor Julius Eiga hihi menaga compound gũtirĩ andũ mũthenya magoka kuma rũcinĩ makaina hau nja veranda-inĩ nĩ veranda mwana ndegũkĩra matithi veranda-inĩ balcony matinda makĩina hatakĩ mũndũ wa moria balcony matingiaga wa gwĩka sawa inyuĩ vangaira mũgwĩka no kĩũria kĩrĩa ndakorwo ndeyũria nĩ tuge wahikĩire mũndũ we mũini na nĩ woka wambĩrĩria kũmwĩra rĩu kĩoneki kĩrĩa warĩ nakĩo stop tondũ nĩ wahike na wangorire rĩngĩ ndĩ bandi-inĩ na bandi ĩyo yarĩ mixed already rĩu ningĩ no waka kwambĩrĩria kũnjĩra we no mwaka ngũbange tũgũcoka kũina bandi ĩyo rĩngĩ bandi ĩyo nĩyo ĩheaga irio of course makĩina professional rĩu rĩngĩ no ũkone makĩina kũndũ kana no nĩ recording ndũngĩagĩtuĩte itua rĩu tũtanakĩoyana no ikihiko kana heruboro Queen Jane igaga atiriri ati andu makwiraga utigane na ni tondu ndi muini agacoka akoiga no we niwe wokire kunjetha na wanjithire uindire o muini yes hau ni hona reke ngombo na gatonye mundu mwahikania ti kũgaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake sure wakorire mutumia ucio akienda gutuma itambaya tiga kuma gutuma itambaya ti kwega huhĩrĩria gutuma ku itambaya atokona gĩci export China sure wakora muthuri nĩ muini huhĩrĩria rwĩmbo rwake reke o mũndũ akũre on your own tiga kweria kũgaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ atĩ tondũ endete tondũ rĩrĩ kĩndũ kĩrĩa ũngĩmena nĩ kĩrĩa woĩ mbere
Ekondo akiwe nĩ mũini nĩ hĩndĩ anjia kũina igua nyĩmbo icio itigaingĩra rĩ ona cio huhĩrĩirie we mwenyewe no ũkaiga nĩ aremwo tarĩu niĩ njugĩte ndanjia kũina no niĩ ndigĩkĩhota nĩ ngũthiĩ makinya merĩ thikũ igĩrĩ thauti ĩthire koguo rĩ kũkwenda rĩrĩ mũndũ akarekwo you fight your fight icaranie na kĩheo gĩaku harĩa gĩgakinya rĩ na kinya mũndũ ũhikanĩtie na ndĩmeraga ona ũhikĩte tanjia kwĩũria nĩkĩ ndendete na kiu nikio gya gutua mundu ina kanyamu kiu ni gya kuhe ritwa sure haya katotithi hanini tucokererie thutha ndagika imwe kuvi igiri shomemerekia yaga ciothe geneia kurio gutire itetheko akwira mutumire mbeca cia njuiri waga ndari na mbara ina wathi ugakora timukinde agotia mbeca cia njuiri exactly wamwira nduri yes ugakora bado amenyitete mucundu that's a human being mareha no ri mundu wakwira nduri mbeca cia njuiri ugacoka ugakora timukinde kwanja wega ri ukamenya ucio ni munyama homoka Mansaimo Nakata Ojuma tatu ginya gatano mitambo-ini ya Kameme Kayo Kamwiki tene ungiathire kuria wira wa utereva gwa gitonga giakwiraga amba ungue njigue mucenjerio waku wangia wona giacunga ukamenya ni wona wira wona kiri na wasi we umenye nduri wira ni uretha ndereva wa kambuni VIP driver ndereva wa thukuru kana personal driver mutume guku Petans tukurorere kana ni akinyaniirie ikero tucerere Kiambu Petans Plaza Capital House Nairobi kurigania na Ambassador na Thika twekehanya building thimũ nĩ 0705050504 website ne www.petansdrivingschool.co.ke Petans Driving School tu na kujali neza izatso na ndagĩka 44 mathaa ukimenyithio ni food fiti hindi ria unarugira family yaku ni hari bata gutigirira ati irio ciaku ciena mboga tondu mboga nikio kihumo kiega kia vitamins minerals na fiber ria guteithia mwiri waku kugitira merimu na to spinach na thukuma tu no uruge mito thageti managu terere na ingĩ nyingĩ oho niguo wongerere cama na ũthaka wa irio ni wega gutukania mĩthemba mĩingĩ ya mboga ta gĩthũngũri hoho karati nyanya dania na ingĩ nyingĩ ririkana atĩ metha irio ndĩngĩkorwo ĩrĩ njega angĩkorwo hatirĩ mboga mwigariko wa Kameme Kayo Kamwiki iharo-inĩ Yitsa ahlan wa sahlan na ujitakirigo jitogani kwa moyo mkunjufu kubadhiri utariki mathako narua kitagwo Super Sub Washington Gatkimundo aka Yuaka Sungula guthicha shana cia gũbũrũri cia Harambee Stars under 23 iristakinyĩtie mĩaka 23 rĩu nĩcirutĩtwo thĩinĩ wa mbĩtĩka-inĩ cia 2024 Cosafa Cup na thutha wa gũkorwo magĩthaka wega na kũrĩkia namba 2 thĩinĩ wa group B harĩa mararĩkirie mena point 6 ndeto ĩno yũkĩte ũrĩrĩ bũrũri wa Namibia na Angola makinyĩte thĩinĩ wa semi-finals thutha wa kũrĩkia me hau igũrũ nao Mozambique na Comoros marĩkĩtie mathakĩte semi-final ĩyo ĩngĩ bũrũri wa Namibia ũrarĩkirie namba 1 thĩinĩ wa group B Harambee Stars mararĩ wa bũrũri wa Angola mararĩkia namba 1 na point 7 na Harambee Stars maratigwo matana kĩũria mangĩũria gũikara nja mwone mbĩtĩka icio igĩthakwo ona gũtuĩka bũrũri wa Kenya Harambee Stars under 23 marahothite Zambia na Zimbabwe bawigire kwa inya cituranĩirwo rĩu nĩ maikĩtio nja mbĩtĩka-inĩ icio na Kenya Harambee Stars kocha wa timu Tikeno Thiambo nĩatigĩtwo akĩũria ciũria nyingĩ iria atigĩtwo kuonia kana ciake gũthaka bira wega na kuoya mbĩtĩka icio na kwĩgarĩkĩra wega manyite points kĩmera kĩngĩ gĩgũka na ngiruga ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrora nĩ atĩ ngũthi ya kĩrabu gĩa kũrĩa Liverpool na ngũthi mũrangĩri wa kĩrabu gĩa kũrĩa Netherlands Van Dijk nĩigĩtie atĩ nĩ meharĩirie kuoya mbĩtĩka cia Euro 2024 kũrĩa makoretwo maingĩrĩte thĩinĩ wa quarter finals thutha wa kũgũtha bũrũri wa Romania bao ithatũ gwa kĩbũgũ na makoiga atĩ nĩ meharĩirie oro wega gũthaka mbĩtĩka icio nginya final na monekaga nĩ mekuona kĩndũ oha nĩ Van Dijk akiuga ũrĩa meharĩirie kũhota mbĩtĩka icio. I think Cody's have been playing already with such a high standard already for for a year at least. I see him every day. I see the hard work that he puts in. He plays in the best league in the world for, in my opinion, one of the best clubs in the world. And he has to just keep improving, and he doesn't get fazed by any criticism. He just has to keep going, and he's very important for us. And he has to stay that, take that responsibility, and he's doing a good job. Yitsa ũguo nĩguo gũtariĩ kĩmwĩgarĩko
gĩtagwo Super Sub Washington Gathukimundu aka Waka Sungula Ilsa Kameme kayuka mũingĩ tutioyaga mathako na ithako. Under duress again, didn't get there this time, and he's polished. Haya, ore githegi ni do koma na hivi na nimetaba ya Kameme FM eneo yete ne bati gukoro update token mita yaku kamita kaugaku ga token ni gutugetaga ne karabatara guko updated na olirikane ga kanika udo bati gukoro ka mbere ya mweri wa kana na deadline ya gwika maundu maya ni mweri wa August kogo hario na wiki cigano na ciawe utamukirite message ni guko ukimiamukira kuma gwa Kenya Power wamukira ndomereri yo ni ugucothiriria na ni ukuona ati message yo kwamukira na code igire code ya mbere ni ya guteithiriria ko set ewege niyo ya updating kogo kwamba wikira code ya mbere ucoke wikire ya keri no lirikane gaka kaundu karahutia tu andu aria makoragwo na ici ndagweta cia token nicio cietagwo prepaid wewe na mita ĩrĩa ĩthomagwo mũthia-inĩ wa mweri maũndũ maya matirakuhutia koguo we sawa ũririkane Kenya Power marakwĩra kaũndũ gaka nĩguo kwĩkĩra gũtirĩ mũndũ ũgũtũmwo gwaku atĩ nĩgetha kwĩrĩa ũka ku update tukahingũrĩre andũ ũmerĩte atĩ moka gũkũ update ra mĩtambo ndũmĩrĩri we nĩwe ũkũmĩamũkĩra okay sawa ke tũthiĩ na mbere na ciũria iria twĩnacio Pastor Bogwa kuma kule mwana wa Ikino asante sana modoreto Kenneth Musinga Kenneth Gan regio gotora modoreto Joseph Nyaga wa Donax Surveys asante sana githwa wako ine kama sharia acio the ticiode mena cio ni kugamaro igatwe hamwe pastors yo muthuri wakwa toire oigite ndari oro naki na gutikire kindu aguraga tondu na wamwira agure kindu ndiri no kube okaga gutari mundu akaria mugate na iria na agatheria ona he hindi okaga na nyama akaruga akaria na agathambia thufuria tugiuka ndiri ona ki uyu yo neirimo nene todo más stories ya marimo wanagato matire madira marimo matire madira eno ni kuruni neirimo noli ona etakiri no muthuri guka ese beti gutari mundu kuonyana ni ararohede gutari mundu ati ni getha ukiaria mugate na iria wanagatonye kweciria terere selfish na bemo ne mundu utari utendete family yake na baigire ni mundu utari serious akiona ti serious na maisha tondu mutumia waku ne kuremia araremia kana okuria kiri weteire kiria wekiria wona ni wekiranda na also ena kindu gitagwo atire na githungu hunger mentality he kindu gitagwo roho wa ngaragu na bwana gatonye ni mũru mũno ũcio ũcio ni roho wa ngaragu akona akĩngĩho gĩtingĩigana na nĩ atũire iria hikaria na mũgate atũra hiyo no tuko ndari ima harĩa arĩ mwana mũnyinyi ingĩona iria na mũgate mutu wake wa fixetire thĩna-inĩ ukinyagu onaga mathiire ke hiuhie karia ndie mugate kana keki kana kanyama ucio muthuri ukwenda by the mahoya ma deliverance kana kuona ati pasta ju ito na mugate ri ni mugate ni gutwendete muno tuimwana atoirio hau kogo ndahonete ni fixation yeah okay in fact ucio ndukumunegenia wita mutumia he mundu wa wendete keki muno Pastor Jina kimurugira keki mali ana keri kimurugira keki nyingi muno na akimetiro mundu akimune keki yake ngima kiro kigima 1.5 kg each neo ni keki nene ginya na isi akimere no ni anyu kino na nuthu nene no me matia ninire mali ile kuota mali gushi kuhota kwa hakiri gugithira mamegire fridge moka makario kanini eventually ona tamaa ya keki githira ko muthuri uyu ri ena kuhuta kwa mutwe ndiko he mutwe ni uhutaga kuhuta kwa ngaragu ya hakiri no ri ogwika weta mutumia ri ukwaria nake umuretiriri ndamenyire my husband ndamenyire ati ukao kanywa iria na mugate no me ndwenda kumushonora tondu of course I discover ni kuigwa thoni muno agikoti mundu muri muno akoni modu redeem kwa ndo no ukikate ndo ukimaridim
Tutuenda gikirite miaka. Riu ri umwe itho mwire atiriri. Riu handu hakuhitha ati ukare ukiga gutire irio ri. Ithe twamenya ni uri ya mugate. Na koguo from today we understand that. No itikire ona ithio gwituhea tondu no menya hitha ni gwari. Ndahitha ta imagine mundu rahitha tu arietu. Ti ati agure TV kana ki arietu mugate. Riu iyo no ikorwo ya approach. Mugate. Hakiri cia kane cia miaka ena. Oyo teketie no mugate ukimuturia mwe. Hakiri cia miaka 5 to 10. Ifaka hota kora wiki no kwa ni mare ya mugate ule makarikia cai-ini. No mwega. Na nikiokaga tene niguo mutikone akirikia. Riu ri mwamwira uguo mwene ni mu understand ri niguo mukimwe encourage mwire atiriri ithe wang'ania you can actually afford ona na ithu no twende kuria mugati uyu koguo rehaga kindu mucii aikoti muthuri mweru. Otogo iga Pastor Jenny kire kana mukihothanie mbeca i mumugurire migate ta 10 na iria kamutungi na keki cia kiria ngumu iria riri aneo kamurija kamurija gathiete mutungi-ini. Anyway, tukurikia na message ino. Pastors, mundu agika atia umenyete mwana uria twire wiciritie ni waku ti waku. No coke oho menye ati ona ni ari na mwana ungi no ndakwirite. No akoiga atiriri tondu ni ayumburite umuohere ati tondu kwanja eyumburite kuma twika wa kanitha gatagati atuikarite 6 years. Mwana uria oiga ni waku ti waku ucoke umenye ona kumbe ni ari ungi mutumia ni mutumia na bemo miaka 6 no riu ni arigane ati riu njoherwo tondu ni ndaibora na ni honokete wega de tu ara geda ngai wega de tu ara gali farirwo njoheire mya kumundu kwiyugama uhoro wa makoja especially wako uyu wa mbere ri utoi ni ari nake ri ni ungia discover in the future no utari waku mundu gukira akokira muthenya mwaka uga ndoka gukwira ati mwana ti waku. That is ucio ni mundu cenjetia 100%. Na mundu wina kindu gia kuga atiriri I don't want to be guilty again. Kakiuga atiriri wita muthuri bado wina choice. Wina choice ya kuga atiriri you cheated on me ni ndagitigana nawe. No jugia at the same time no weke ogu no at the same time wate mundu ogute mundu who has totally changed. Tondu mundu ucio no akorwe mwega muno at the same time. Koguo ni ngukwira ita muthuri atiriri uhoe wina choice. By the way wina choice ya kuga atiriri ni ndiguthi na mbere. Tondu it's very shocking ni ndageria ku imagine ona mundu anjirite oguo kungithia atia. It's very hard. Ndako giciria ndeciria atiriri mundu angithia honoke kanitha-ini ri no ige nie na ndacokia mucingo uyu na mucingo ni ndoragite ithe wa Njenga naguo thirikari ni mwiraga thie mehia maku ni moheru mbona gatonya kio nderagwo Ngai ni akuhera Ngai akuherete no ni riu tondikire Ngai thirikari ni gwe mwiraga no kurigwo ndirarigwo akenjuge ati kio kia Ngai kiugite atiriri na giki gwari gore ya mutumia uyu ni kitega tondu kiugite atiriri ati akenjuge na githungu confess your sins one to another niguo ona muhone he mirimu andu magakua tene ni undu wa thiri cio na we na muthuri waku mwe kindu kimwe ko hindi ria amumburira ri ona Ngai akamuheria mirimu ko ni kitu ria kwagire ni kuhera na gugitikira mehia make na bona gatonya mundu aneka akeyumbura ri ona ungikorwo wi nyamu ati he handu ha softanaga hanini ni ndi muthuri no ndigithi counseling na tukiseparate ita mieri 6 te gukibalance no ndingimute no agiuka agejiaria ciana ici ithatu na tugathia DNA you ku afford igimwira ukunjiaria DNA thiko ici ni very cheap ega ti DNA tiana tokoro ngi ona kana twiri tokoro hinya wakura ne anete haici bona gatonya mwana okaga na yake igithomena iria wega ni ndakura mutumia uyu condition yakwa gucoka neto mwaka ngejiaria ciana minimum igiri tuhanaine ingirema uyu wone ni giri tina hana na shock ya confess kwire yaku
Akuona ninge tiaku. Ake confessing ureto gotigana. Akuona I'm just confessing again. Ciana ciana ina nani na itahana neighbor. Na wenda kumenya ciana ici ni ciao. He maundu me bata niguo uhone process iyo bwana Gatonye. Gikie ciuria ciothe. Etago ask the hard questions. Ndio mwagite nau. Ciana ici mwagite nau. Mwagire ri. Mwage ndugu ihinda rigana atia. Gia na uma riu. Aje kiko githeru. Asa. Ni akija kuria magire. Ni aria magire. Tondu riu uri hatire aja gwiti. Na magire tha ciga. Aikoni mahikanetie ri. Wale muthenya kana hwaine. Details. Sigo tuga makeria by the way. No uria cio details icio da cingigwaka. Cigukuheria ciuria ngoro-ini. Tondu no kumenya kumba hindi no neno yothe tutiari rumwe. Ari na mundu ungi. Na I'm sure angiko muthuri ucio ni sensitive hi ni ona he kaundu gatari right. Na ona hi muthuri otoko ni mwari amathite kuona mwana maternity. Tokoro. Riu geke muthuri ambe amenye ambe hone kironda kiu. Acoke hone kironda kia riri ndiamenyete wari na mwana ungi ngikuhikia. No no ngoja ni ino ni double blow tondu riu. No wambere nduri na mwana uri gawe na. Ni wa story yothe we nduri mwana. Nduri handuri. Wacoka wamenya atiriri ona riu tiga uyu eno ngi. Ekuringo na nduthi ugithie guruga mogo karingo ni bali. Ka mundu wa guthio ni ruheni agitwa thibitari ngari ikigaraga. Ekechige muthuri ne kwenda kindu to counseling na support system ne kwenda mundu magiaria nake. Otherwise no igwe kindu iki ni kiarika ni igira depression ne igia na mental health issue. Muthuri ne ita kana muthuri ne akua mbere ya mahinda make. Tondu angikoka undu kau kamwe hari macio ni karituri. O mwetu. Ona mutumia agirekire atiri agiramumburiire manageable doses. Ni we ni kuhonoka ahonoka. Akihonoka. Na ne alivalivo ne aruto mutondo ino wa mehia. No menya we wega which is good. In fact we mutumia ucio ni ahuthirwo ni maundu. No wega. Muture wake ni wahutha. We ne ahuthirwo. No riu he muthuri waku muligo. No niguo kwiragwo ati na mathani mathira kwiragwo atiriri ungikorwo wi muici ri urengwo kuguru ri no honokeri kuguru gutikamera uguturana consequences ya mehia maku. How come liu ni wahonoka consequences ni sinani the consequences ni ndi na cio tiwe. How now ni na murigo ona no atigwo. Haya ke mathaa maitu tondu mathi tuge oro ni tugethi na bena ciria nyingi. He mundu rori oro wa detox na dona ethika ni tutuma thika tutuma kundu guothe ngumuhe namba no ahure kana ngiremwo ni kuingira hi busy no atume message o kuri ori tugutumira 0722 neno ona mundu othe kwenda kumenya horo wa singles to twina singles nene muno Sunday no kuria Shelter of Love Shujaa Mall thutha wa Mama Lucy Hospital 0722 699 890 0722 699 Asante sana. Tugire oro Pastor Julius. God bless you. Amen. Tuthi na bena kuhoera bururi witu. Asante sana. Regio tidia thayo ketumagare. Ngai agwike maundu mega.